ti hingo ciothe muthuri angiremwo ni gukorwo na hinya wa undurume angikorwo he handu athiaga na nikio twihaga nigetha twenyurange tumenye atiriri ni maundu mariku macio muthuri uratwirorera na ringi hinya wake ni uthiete thi ararigwo ai na ndithiete handu na ndingikite undu niki kirathi na mbere. Erectile dysfunction ri muno ni koraga athuri aria mahana wa mbere muthuri ungikorwo na uritu ukirite obesity tondu tugire atiriri haha ni information iratumwo na obesity ni maguta mahithitwo thiini wa mwiri atikihingire bara muthuri unywa njohi alcohol na muno njohi ya umetate ya kihuyu ni sugiriria muno fia muthuri ucio ni ukoraga muthuri ucio na kwina aria magukwira ati ndanywa ri njigua ndakenuka tumia gwenda kwira mutumia athuri uria manjirite ona muthuri ni atwika frustrated muno angikorwo ni ageria na aremwo kiga giake kiarega kuruga muria kwagire muthuri ucio emenaga akarigwo ni watha cigana akaigwa ni akwanjiriirie na ninge ni agutiga nuthu na muthuri ucio ni emenaga muno so Kegel exercise koragwo kunyitia kinyitia pelvic area ti kunyitia da unyitia kiga ginya njira ya kioro kinene nigetha undu ngihota kugia na buriki. Geitheka muno mwiroreri witu gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's another beautiful day. Troke mweko kuma ku studio ni citu gatho cia mwanya ndu wa guthina na mbere gutwirorera gututhikiriria gutuhea matumaku oro hamwe na gutuhe ginya feedback hindi ria werorera show citu kana tafarire icio the tukurehagira guku mitambo-ini yitu. Kiumia githiru ni twari na tafarira guku na Carol your health coach na ni muonire kana ni ngoretwo ngiona feedback yanyu egie show iyo na gakonginyagia mukira thimu cianyu mukinjira ati show ni amukiririe muno na thii na mbere kumurehe kaingi na kaingi nigetha akorohi agitubundithia maundu kadha wa kadha megi ugima mwega wa mwiri. Na nikio muthenya wa umuthi twinake guku ni mukioi ni akona ngofia nyingi umuthi ndiekirite riku no ni topic ya tukire muthenya wa umuthi ni gukorwo hihi ikuhingura maitho wewi hau ikure guteithia we hihi uragerera thina uria tuko tukiaririria no ho ni gukorwo ukiona kihonia. I don't know partly kana full no itikira gutuhe matumaku uhoro uria wi haha ndi uhoro mwega muno makiria. No tutingiriganirwo ni kambuni iri ikoragwo itunyitireire imwe yacio kambuni ya Express Terrazzo Limited makokore mwena wa bypass. Aya ni ngothi cio gwikirira terrazzo in your floors na advantage imwe ya terrazzo gwiraga ni gukorwo ati ndikoragwo na heho ona cio ine wengine mwigure tukiuga ati ubati wikirire iratu nyumba riu terrazzo ni ikoragwo minimizete heho nyumba yaku na if you listen to the other show nituri ati heho ni rashagira ginya mirimu temwe ya marungo na kundu kuria kungi. Reke nyambe ngunia Express Terrazzo mekaga tucoke tukorwo tugithie na mbere. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no maikaikara magiciria ga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria no marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kana urege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe corridor-ini stairs flat roof iguru cioro riko bafu na nja na kungi kuingi o rimwe makiona gwa thakara ngoro cia wikiiganira na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba oraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ufashiriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahituka RFH Hospital kana uturire thimu 0798 333 000. Itegutaga mahinda jitekeria ni introduce mugeni witu atugeithie karibu sana
Thank you. Geithia mwiroreri na ugitwire akora ngihaka tu maguta turomo no andu meciragia ndirwara no ndi na kihuti noneka wina kihuti nani nindi na immune system tikuga ati ndungirwara homa onawe rimwe ni thie gugu ikahotererio ni uhoro wa ma kiria ikaga ndikaraga muno akora ngihaka tu maguta tutu tunini thondekaga iromo terekanyone bamu kairomo kareto Beeswax and honey. Yes. Na uki. Yes. Wow. Karibu sana. Asante sana mwiroreri karibu muno thank you ni tondu tiga niwe uretiria ngadingia soka ndingia heo ikarogo ndatinge kuma thank you muno mwiroreri ni tondu wa wendo waku ni gutufuata ni tondu wa gwitikira guthii na mbere na gututhikiriria na gikorwo ni rita riaku ria mbere kwirorera shwino ni njitagwo Carol your health coach no ningi ni njitagwo tata wa murio ucio timo marito maria ndaheirwo ni aciari akwa mahete Caroline Nyambura Ng'ang'a na ningi koragwo ndi nyina wa Wangui no muthi ndreciria gwikira ngufia ya tata wa murio yes riu tata wa murio ri yes karibu sana wiki yaku irahana gate wiki yakwa irari njega ndiri na uru no gukena no gukena tigane riu kaka na kaka gatimakagia tondu ndikanywireire ginger na turmeric na no muhaka ndigetikirie kahituke nego so ndiri na uru ndi mundu mukenu ndekena ni gucoka guku ona ni ndakena ni gukuona actually show yengi ni riete wega na andu mateithikite muno thank you kwi Ngai uguo tugacokeria Ngai ngatho na tugakiuga ugiukage kaingi na ibuku ni rititio muno andu a diaspora ngani maroneka ni marenda kumenya muthuri wakwa no to ni ndamerire ibuku riri ndirandikire ni ndiremerite muthuri no muthuri no kana mwakanjuke nario kuria guothe ndirathi tondu niko kana gakwa karia keru mundu nekireraga karia kanini riu aka niko kana karia kanini ngoragwo na kambuni itagwo RNB Rejuvenating Nature's Beam kambuni itagwo Healing Rain muci wa kuhuruka Health Sister Foundation ni nyandikite mabuku mangi meriri ni ria gatatu na riu gaka niko last born ndirakongithia na karetwo recruited from the pits. Yes, I think this picture talks about everything ati uguo ku ni kuria Ngai andutire it is about kuria Ngai andutite uria njitire uria anduire Carol your health coach uria anduire tata wa murio nigetha uria wiciragia tata wa murio ndari undu ungiekaga tiga tata wa murio ri athomere haha and it's also an honor kwi baba witu uria wirigite kuhuruka but it's about it's an inspiring story ugithoma hau thutha haria statement ya mwiso iritwo her mantra is to inspire before she expires. That is what I desire. I would desire to inspire before I expire. We mweginya top 40 under 40. Yes. 2017 top 40 under 40 women in Africa. Hoiti muno we. Ndiki ngotaki kimenya. Na hena giritago timeless woman of wonder in Africa. Yes, I can see it here. Kwina awards nyingi Ngai yetikirite heo ni tondu wa wira uria ndutite. Nego. Na ngakiuga ngera Ngai thengio. Nego na also I would like to appreciate you for the good work. Koja asante. Kuria wajirire andu mathia kugira mburi. Kuria Healing Rain. Especially boy child ri. Boy child. Niguka ku digiuga bupase. Ukana kamera wonie mwiroreri uria ukoko ngiorie mwiroreri uria ukoko no na ukiuga mbuzi thingikuria gatukimenya tondu rumu yo ni soundproof ni soundproof wahinga na ku ruthingu ni tugakwira waga kuga mbu guthio no ni kurwara yes na ni gukomagwo nginya thi furo-ini riu ri ni undu wa boy child ri ni mokaga kuga mbu kuria muno ni mokaga no athuri uria mombitwo na muno ruriri rwitu rwa Gikuyu-ini anga ni mwerirwo mutifatie ku admit kwena thina which is a part of masculinity ni hormones iria mukiri nacio ni mokaga athuri ni mokaga gucera no menda moke macere and I appreciate and I totally understand ona ofisi gwakwa gwiciria ndore maceraga muno gwakwa ni athuri atumia ni magiukaga na ni mekaga wega ndimendete othe equally but ne athuri aingi ni mokaga so ugu athuri ni magite no horo cio ru wa kwenda yes na ni majiraga ni makenire ni kuona mundu bold enough urari uria kuri na karia uma na karia ithenya riao na kama understand actually ngina ni moka kwina ni mabuka appointment every once a month okay tu twalie toni araigua ndari understood ndeciria ruriri rwitu rwa Gikuyu kana to ruriri boy child ni ariganire fiu mutiraigua ta mwe ndiwe kana we ni uraigua ta turakwerewa nitumuthinyiriirie gakona-ini muno tutierewagwo nitumuthinyiriirie gakona-ini you're a man utukahe muthuri uranjiria atire ona ithu tutierewaga tiga inyu gutwerewa ona ithu nyo that's right
ona taru no kwa mundu mena thina no nake ndoi onake ndoi kire kira muthia agakwira ati ndingihota gukwira uria ndingihota gukwira nikireke nyambe ndicirie njoke hote ngwire ama agakwira niko tu sawa no no biologically uguo niguo mumbitwo nyu muhuthagira mwena umwe wa hakiri masculinity yes na ni biology ngai okay mutire inyu muticonnectaga na kwaria mwamba go process nigetha ciugo cianyu ni nini ithu twi ciugo nyingi ta unaona kuma twanjirie cwino no ni ndiraria na wewe host na ithu tuconnectaga na kwaria na kurora na maitho so ni hena umumbire ona korwo ningi ni tucokete twita society tukamutindikiriria karima-ini kandu hauru muno na nikio muthe ngwira twaririe topic ya riri yes topic ya topic ya irareria boy child okay na ingi matihota gukama out na topic ino na nduga boy child mwiroreri nauga ati atumia itumore matikerorere show acio na nio mafati kwirorera nio mafati kwirorera nio matara understand andu aya topic igie engine kwa kuruta wira wewe engine no menya ni kuri engine ya ngari na ni kuri engine ya generator engine ya boy child kwa kuruta wira ringi kuruta wira uria gutari ringi kuruta wira ka kuhinyia iyo ni topic ira ngwenda twari menya wa muthuri kio ciari yes Rĩu nĩ gũcende mũtumia nĩ aciragia maũndũ maingĩ nĩ gwĩcirĩtie injini nyingĩ mũno so tũrenda twarĩrĩrie atĩ mũthuri na mũtumia nĩ arĩ kĩĩga gĩa ũciari na mũthuri no aremwo kana akorwo ahwererekeire kana ahore biũ kana athiĩ na mbere akorwo nĩ kĩrarũgama no gĩtirahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire erectile dysfunction premature ejaculation icio nĩcio icio bas yes okay ndauga ndĩmorerie tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ingĩ matwĩroragĩra na mena mathĩna no condemning anyone na he mũndũ ũrĩ kũrĩ na thĩna ũcio kwĩ mũtumia ũrigagwo mũthuri wake nĩkĩ nĩ arenda kũmũteithia but ndo ũrĩa angĩmũteithia so I think it would be a good topic gĩgũkorwo gĩgĩteithĩrĩria andũ aingĩ especially our senior citizens teithio atumia rĩ o society no rĩ ndiũrĩa atwĩrire mũtumia maita maingĩ ũngĩkana korwo nĩ ũreriria mũthuri waku kĩmwĩrĩre kana nĩ akwambĩrĩria acoka aremwo hau gatagatĩ kĩndũ kĩa mbere maita maingĩ gĩũkaga he kũndũ ũrathiĩte nũ ũcio ũratũma na maita maingĩ ngwĩciria hau no twanjĩrĩrie ũgendo rũu haha twambe twĩre mũtumia atĩrĩrĩ haha tũrenda kwaria ndeto ici kũmwĩra atĩrĩrĩ ti hingo ciothe mũthuri ũcio akoragwo agĩte hinya akoragwo athiĩte handũ kana akoragwo nĩ arathiĩ handũ tondũ society ũrĩa yatwĩrire ona niĩ nĩ thĩndi yake rĩruta mũtumia kairitu kanini gekwa no ndukanjũri no wanjĩtwo tũtirĩ mũndũ ũyũ gũtirĩ mũndũ tũmenyaga no watwĩrire twĩragwo mũthuri ũcio ko ndarakwĩrĩria ndarakwenda tondũ hena mũndũ ũngĩendete he kũndũ uma kana he handũ athiaga he kĩndũ he handũ hangĩ no rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ ti hingo ciothe mũthuri angĩremwo nĩ gũkorwo na hinya wa ũndũrũme angĩkorwo he handũ athiaga na nĩkĩo twĩhaha nĩgetha twenyũrange tumenye atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio mũthuri ũratwĩrorera na rĩngĩ hinya wake nĩ ũthiĩte thĩ ararigwo na ndithiĩte handũ na ndingĩkĩtie ũndũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere so erectile dysfunction ĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ erectile dysfunction nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ kĩĩga kĩa mũthuri rĩ Ngai ũrĩa kĩũmbĩte rĩ agĩaga na meciria na mewiwi magatũma hakiri cigatũma thakame igathiĩ kĩĩga-inĩ gĩake gĩkarũgama na gĩkomagara so kwĩ mũthuri nĩ akoragwo na mewiwi nĩ akoragwo na merirĩria no hakiri hakagĩa na ka breakdown message ĩkaga gũkinyia ũhoro ũcio wega message ĩno ĩkaga gũkinya kĩĩga either gĩkarũgama gĩgatuĩka kĩhoro mũno ũndũ gĩtangĩhota kũingĩra kũrĩa Ngai ombĩte kĩingĩre kana gĩkarũgama no thutha wa kahinda kanini mũno gĩkarekereria kĩrĩa Ngai endaga kiume wanyita so nĩ harĩ stages kũringanaga na nĩ stage ĩrĩkũ ĩrĩ kwĩna mũthuri ũgũkwĩra niĩ nĩ ndĩriragĩria karo nĩ njiguaga nĩ ndĩrenda mũtumia ona no nyone kairĩtu kega ngene wĩrirĩrie no kĩĩga gĩaku naturally na thuri ũrĩa mũmbĩtwo rĩ tarĩu na thaa kenda cia ũtukũ mũthuri
uria wothe no monio kagira agakora kio yake nikirugamire na umatoro ona ndoi tigwiciria gwiciria ni tondu thakame ni tumirwo tondu hindio niguo testosterone yambatirire testosterone ni mukinyio horo wa uthuri testosterone yo tuwa ya guteithirie tondu yari nyingi ukigia nderu nayo estrogen yari nyingi ngigia nyondo no tikuga we nduri estrogen na nie ndire testosterone ni ndi no ria tu estrogen niyo iguru hari nie nawe testosterone niyo iguru so muthuri ri ni ari testosterone yakorwo iguru na ukiwitagwo adrenaline urume tuwite na gikuyu urume ndirawikaga guo tondu ndire sure kana adrenaline niyo urume no ni siriganie ati he hormone thiini waku ikuheaga urume fulani ukaigua tu no gutwarithia ngari henya waigua guthamara gusogotha kirita kiwe ni adrenaline ona nindi o muthuri na mutumia ni ari no he muthuri usiguru so testosterone ni iguru ri na adrenaline ni korwo iguru ri makinyi horo yo magakinyi horo makera kiga rugama nigetha wiharirie warugama straight ri muferethi uria urutaga mbegu kuria ciri haria muthiori-ini nigetha uhote guka urute mbegu utume kuria Ngai arenda cithie so angikorwo ndi kurugama wega nuona ni igukorwo soft he ungi egukwira ni ndiciragia no igwa torekana wa mbere ni ati ni esiria no message ndina kinya ya kana ya kinya kani kugo kiga gya kigakorwo giki soft gikihombo yu he ungi egukwira ni no nine mieri 3 ona ungi ukorute guo ona muhiki agiukeke atia ndinde hau ndingigua ndari na signal yake ndiri kuma hakiri-ini gutiri signal nemwe ndirakinya ni tharugu ciothe na he ungi nake signal ni gukinya kiga kirugame no already kiarugama giaita rucio nake tagwo premature ejaculation anyita so he muthuri ratwirorera ni aranyita ni aranyita atiririwe kiwango kiriku ona he ungi ni ekugia hakiri signal kinye kiga kirugame no riria ringira kuria aigua rugari uria Ngai ahete agaiteka premature ejaculation ni mithemba iri kwinake wiitaga nginya tari araingira kuigua rugari ouguo ona ikarite uguo no citike na riu kwi ungi nake aikaraga agathia kaingira kuria agaikara utikindu kiraiteka anogirie mutumia nothing that is also a problem yes uguo tiguo mwendaga mundu ikaikare uguo niguo mwiciragia ithuĩ twendaga na ngithomithia ni ndathagiria mutumia muthuri ngamwira atiriri athuri aingi hena muthuri anjirire atiriri na rikorwo atumia mwatuteithia kumenya uria twagirwo ni gwika to tutiui na tigwitua tutiui to muthuri agiciria ciragia atiriri mutumia akenaga ni uria uraingira maita maingi ugikara na uikare ihinda iraihu it's not ungiria atumia aingi makwire ti uikaro na tina kuu thiini kumukenagia mundu actually mutumia akenagio ni kiambiriria kiria gitagwo foreplay ni mukenagia mutumia na no akenio ni kuhutio na kurorwa maitho tu na kumumunywo tu na akene tu na iganire na hau niho tukahota kuiguana twita muthuri na mutumia rira muthuri aka understand atiriri mutumia wakwa no ndimuhutie uria kwagiriire no ndimwende no ndimurore maitho no ndimuhutie na no ndimunyite ndimuhimbirie gitaitagwo cuddling na iganire ona itegubatara kuingira kuria koguo na muthuri uyo wina kiga giake kina thina ri agatiga kuigua tawe atari muthuri muiganu nake mutumia ni abatie aka understand atiri muthuri uyo kiga giake gitararugama tiwe ti undu ekite kana agite gwika na ti guthiathiite kundu kungi riu misunderstanding nene yukaga ati tondu muthuri arauga ni tarakihota guthii kahinda karihu ngiguaga mani ni kuthii afu na thuri ungi mathikiriria makiaria me handu mauga ni mundu cioma ndiramuringire fiu ni thia tunana acio ni maheni ni chocha iyo ni masculine ya chocha so riu uri utari na hinya ucio ri akaigua ta atari muthuri kuigana mutumia ndakenagio ni uria uraigara kana uria uraikara hau actually no wikare hau anoge o magare arigwa kurorage uguo thigagwo ni kiureka so gutwikaga magithomithia aria mathomithagio ni thomithagio ni ndagitari nyathio kanjira atiriri ati uria ungithie handu haraihu muno thabari ndaihu muno eka mugwanja riu cia ndeka 30 rucio ni mundu murwaru ndeka 30 ni kwiganithia ndeka 15 ni mundu murwaru ai
Ugo ndo magaruraga mundu tukumugima. Gukuringana atiriri kugarura guku ri. Turaria riu uhoro wa kuma riria ingirire na riria rita. Iyo ni weta iyo. That duration. No kugarura na no mukihutanie no muke maundu mangi maigi. Yes. That is acceptable. No ino ya 7 minutes ingi ona ndugikua. Ndugikua so nimetwika iyo itagwo prolonged ejaculation. Kwa thina ungi nake muthuri no athie mbegu na githesti kibatie kuma handu ha kuma cicokaga na thutha koguo ndaitaga kindu igacoka na thutha ciacoka na ku thiini ikakuma ndarutaga kindu iyo no undu ungi ucio nake no thina onake no thina naguo getwo atia bitagwo yari kare twaria githungu no ni kuga atiri ntagucokia ni gucokia na thiini kahire twaru ni riora ukamakirire guka he muthuri ungi nake muthuri wake ukaiba prostate enlargement iria mataga BPH na githungu na athuri aingi makinya miaka 40 guthi na iguru ni uiguaga ni maraimbire uibo thiini wa muthuri prostate yake no ndiri na cancer no he ungi nake rwaraga ikagia cancer ni sawa o muthuri uyu ri no agie infection thiini wa muthuri na gacira kaka ga kuruta mathugumo na no karutaga mbegu ingi itagwo prostatitis so prostatitis na enlarged prostate gland ni indo igiri different ino ni kuiba ibire yahinga miberethi na yakate no prostatitis ni ta infection ni ta gusunuka asunukite ni ta infection uri ogiaga ni ta ino ni ta kahuti gaka riu kena ku thiini so athuri acio othe ri hindira muthuri anarigiro na muthuri wina sexually transmitted disease no ni egudwa ni kuigua mathugumo maraima naki ni gukinya handu ni tondu ni esiria guku ni gwathuka ri maita maingi macungagiriria kugia na erectile dysfunction erectile dysfunction ti murimu utwikaga murimu wakorwo ni uguikara mieri makiria ma mieri 3 maumanite thutha na nduri na stress na nduri na dawa uranywa na fiu kiga yaku gitirarugama gutiri muthuri ugauma thino atoi erectile dysfunction tondu heri mwathiri akweroni ukirega heri mutumia wake aringi ari murwaru kimuhema stress erectile dysfunction no ihandikire muthuri o wothe just anyone inya ndo yang yes taithwi no athia kore ringi kiundu kia muringa okay tariu tuge atiriri God forbid tuge no akwiro ni mamu wanyu fiu no gucoka ningi kigakirugame so no it happen ni tondu wa circumstance iria ci hau tuwitaga murimu riri wakorwo no waikara ihinda iraihu na mundu ucio ndari na thina ungi tamacio ndagweta mothe mamuthiori naki na no arathi ndari na kiga kiake gitire rucio ni guturoraga tukauga he uyu uri ni afatie kurorwo so erectile dysfunction ri muno ni koraga athuri aria mahana wa mbere muthuri ungikorwo na uritu ukirite obesity tondu tugire atiriri haha ni information iratumwo na obesity ni maguta mahithitwo thiini wa mwiri atikihingire bara na he ndiu kana uri waigua ndu maugaga ati muthuri agia ndane ni uguo kiga yake kicokaga na ku thiini ndire na uira muiganu tondu kindatungana nacio no ni njiguaga ni hari na connection nene muno tondu maguta maya marathie ku no athuri ingi marenda kugia na kitambi no ndramenya kitambi giki ri ni thina urerehera maguta maka block the signals yes ucio ni muthuri wa mbere so necessarily posture I don't know if I would call it posture like mekinyere kitambi tikugiriria kigiragiriria mekinyere ona mekinyere no kirigagiriria okidiwe nyenda kwaria mandire ndatungana na kitambi riu kuguo na ndikundiwe kana ndikende hakuhi na riu kuguo ndiwe mekinyere ona yo ngiciri ungikama thabu macio ta mundu mugima ni urigagwo ungika plus minus ni urona no kwanja kungikorwo muri eri mwina kitambi ni urigagwo ni kurehe thina ira ini organira with alternatives ni onera ihire muno so but obesity no igiriririe ukorwo ugikinyia information kwi kiga giaku kuma hakiri-ini na kuma na thakame korwo igikinya ndugamu muthuri wina murimu wa sukari ni akoraga maita maingi ni uthiete unyihitie niki murimu uyu ri guo wenyewe uthiaga uhotometie
minerals kana hormones iria muthuri arabatara nigetha ahote gukorwo na kiga kiu tugire to hormones tu ni ahuthiraga nginya minerals ta zinc ni ahuthiraga energy ni ahuthiraga indo nyingi muno na murimu wa cukari ni interfere ni ugaranagia maundu mamwe thiini waku so murimu guo mwene kwi ndawa imwe ringi cinyuagwo cia murimu wa cukari ona cio cihotomagia ugakora muthuri ucio ni agia na erectile dysfunction so athuri aingi aria mokaga meguka kunjerera ni twatua kwaria ri kindu kia mbere nyamba gukuria ni uri history ya murimu wa cukari tondu muthuri wina history ya murimu wa cukari maita maingi no agie erectile dysfunction murimu wa blood pressure ti othe no maita maingi ni ucungagiriria athuri amwe kugia na erectile dysfunction ona rimwe dawa cia blood pressure ni cicungagiriria kugia na niki tondu ciragiriria thakame no etige gutengera tecirie thiti thakame iratengerete yes waheo dawa cia kurigiriria muthakame gutengera so no kore ni ciracungiriria however ni ndĩrenda kwĩra mwĩroreri atiriri ti muthu tutiraiga ati ari othe manyua dawa cia blood pressure matirugamagia kigasa turauga kukuringana miaka yaku kukuringana uritu waku kukuringana maundu mangi maingi macungiriire muthuri wa kana ungikora gikigia blood erectile dysfunction ni muthuri unyua njohi alcohol na muno njohi ya umetate ya kihuyu ni cungagiriria muno fia muthuri ucio ni ukoraga muthuri ucio na kwina aria magukwira ati ndanyua ri njigua ndakenuka no nyende atwire atiriri akenukaga ihinda rigana after a short while ikenuko kio ni guthiraga wageria gukira ringi however kwina aria nao makwiraga ni ndanyua ngamakari anga ni ngoragwo sawa agandanywa ke ru icio ciothe cikoragwo cieke ci discussion kire ndirauga ni atiriri alcohol hena chemicals ci thiini wa njohi cingicungiriria muthuri gukorwo akigia na erectile dysfunction ari mugutuma signals not athuri othe aria manyuaga njohi makoragwo na erectile dysfunction thaicio ha njohi ni ri itikira nguria mira yes ginya ndo mira mira niyo na head difference ya mira na kiwe wengi mamitaga mira na jaba something like that actually andu aria ngoretwo ngithondeka ni aria marite mira na ndanyuite njohi na riu yo yake nyonete iwas tondu yake thie kiitaga cithia ciitikaga ate hariirio na te gubangite na te gwikite atia na ona sinangi magakwira kiga yake gitirugamaga ona hanini ari uguo flat completely so yes ona onicagiagira thigara tondu nacio indo icio ciothe cina chemical iria ciguthii kuhingiriria uhoro uyu ukinyanire mundu uyu uranyugucia thigara of course you do not expect the same kiuria kia baki ndiramenya ndirahota gucokia kia baki tondu ndiroritio handu horo wa baki ndikuga ii kana sa tondu no ndiragika research no ngirora thigara na baki stiri hari it's the same ni nicotine kahua kahua yes kahua kuroraga ni ngukanyuaga haha kahua stimulants yes cigukenukagia kahinda kanini ukaigua ni wacanjamuka ugacoka akoni ukwenda gucanjamuka canjamukwo ni kindu giteguthie gutuma thakame wecere kwina ndu ndiraiguire maratukania na ndi ciana citu ici Gen Z mwana ucio agathia kwaya kahua na gekira energy drink mwana uria ndironete wa muico arafeintire araigirwo na ambulance what tondu ngoro no irugame ni uria mitengeretie isi taru kahua ikagwo igatengeria ngoro yaku igatengera kaigua wacamuka ukaigua wega no thwa kahinda kanini the consequences guikuruka nawe guikuruka atia o gwetengerire ri imagine guikuruka irikate so ndirauga kahua ati kunyua muthenya umwe ni ugukua asa ndirauga uguo na taruka we ri mundu munini andu anini ri maita maingi matikoragwo na thina uyu turaria wa erectile dysfunction o tiga riria ngikorwo na thina uyu ri guthi kwaria uhoro wa stress uthuri wina stress ni agiaga erectile dysfunction maita maingi na thuri ingi maranjirire ati maita maingi riria wina stress cia mbeca ndohotaga kurugamia kiga ndamenya kana igwate na mbeca ciaingira uigua karugari we karagutindika au hena connection ndika ni meciria mambaga kura
I don't know the connection. Ukaigua ati ni utari mbeca we kindu hatari. Ndukoragwo ku. Na mwacio no kaigua karugari. Wacio na ru maundu magacoka. Maranjira nikio muthuri gwetu twacaria mbeca na muthuri. Twaciona ria twarugamia nyumba twagura ngari. Anjia kumbana. Nembia guthie. Atakiri na stress. Haya. Uhoro cio ndiramenya ni ka turita mucemanio wa thuri na atumia to debate uhoro cio. Utwite a conference. A conference to discuss uhoro cio. Ya thuri na atumia maandirie ndeto. Tondu ni marori ni ngakiuria atiri ka mbeca ici cigitumaga thuri maigua atia. I think it's natural. Ukaigua tu provision uraigua twenda guthie uprovide atumia ange. Ndio uranjiria ati athia uteithia mathia uteithia ndungata cia Ngai. Korea ati weru ndaga guteithia mutumia ucio guteithia ndu ati ukageria gucaria atumia ingi to mbeca ciake ni cingihire muno kona ateithia guteithia ati riu ni kuruta no ri acoka kumaramba badai nu hau niho thina tondu ari ona thina nu acokagiriria thina acokagiriria uyu wa mbere ni wetu tikwaria icio reke twari gukwira ati stress ni kosaga muthuri agena erectile dysfunction. And of course no ukorwo gucungiririe muthuri ungikorwo na murimu ta wa cancer mirimu ingi to sukari na pressure no ko he mirimu imwe ihotomagia erectile ihotomagia communication iyo between the brain and the tureka kwari uhoro wa rheumatoid arthritis iyo ni autoimmune disease koguo ni kuga messages tirakinya uria kwagiriire muthuri ucio ndangi expect ati kiga giake kurugama ta kia muthuri wa kawaida. And then the last one is age ni muthuri ore mundu arakura ona ndegwa ihuria rimwe tu ndirimere ihinda ria kuria kuhuria riria riariho niguo uria wahuririe niguo kuringana na uria wagika so ndungi expect muthuri wa miaka 70 arugamie kiga giake kirugama ona tia guthi kuraihu njiguaga athuri riria mari anini mari iheni mathuguma ni macindana guthuguma uria kuraihu bakura nona gutithiago ikoragwo totally different. So age is also a factor. Nakio nikio kiratuma wone athuri ingi magikwira rojingine tondu bathire kunywa gatawa karia agerie kurugamia uria arugamagie mwanake gatengeria thakame. And it is not possible. Baikiona gati gutengeria he iria cithondeketwo cia guikurukia amwe ao dawa imwe cio cigwetagwo ciobitwo cia guikurukia blood pressure. Riu wathi wanywa ikuruka muno ngoro ikahora. So tigo ikormemo na tigo tengera he iria tengeragia na hingi cihoreragia ngoro ikahora ugathio komete muthuri akahuruka na hurukaga kiga gikana atia kihana ro mundu muthuri we mukuru ri ndatige kwenda gutengera ihenya ni athie ihenya na nikiona mugikuyu ugire ithuri ihenya ria muthuri ni kwengea ona rimwe ni twenda ithu atumia mangikwira menda kwengea mutinda mahenya tigana mahenya mutumia uria wenda mahenya riu ni rika riri magisi ugo niguo meciragia jenzi na ni gwiciria ni ko imaginaga niguo renda no warikio kariwa no mutumia uria aragimara no uria arathie akindirikite ugo arathie akindirikite riu ni ndungioka undu ari ihenya ndina maundu ma mahenya ii asa ndikwenda ihenya ni ngundirabatara ku riu ri ni woka wa tengera ni ndi hau ugo ke tu huthire example ya nie yes ndihorereirio ni ndiraruta wira na maundu maingi tubesa twakwa ni ndicareirie ni turacaria wewe na twaku na ndi na twakwa ihenya riria guthiku twana ni ngiciarite na ngarera ndirathie ku ukuri ihenya ni kwiganithia na maita maingi mutumia ni tondu uria tu ona you see I think kiria twikite ri ni twina misconception athuri makamisunderstand atumia na atumia makamisunderstand athuri then tukirwo ni culture tukirwo ni religion tukirwo ni tiwega kwaria ndeto ici so nikio ria twanjirie kwaria ndeto ici cigwikaga ta turauga mukoreka ta muriaganu na riu kio nikio gitumite andu aingi mahinyiririke taru ndui ni ihiko cigana makuturite na thina ucio ona ira ndi office yakwa he mutumia urokire wa miaka 50 na kindu na aranjira ndoka gukuria kiuria kimwe tu kana uwo ugaga fiu ati mutumia ni abatie kugia meigui ma mwiri ati mutumia ni aitaga niguo tondu ni miaka ria nduire thino ndiri ndaigua we ni we ndaigua what when we are doi na ndaigua na ni mukuru so ararigwa atiriri kugo nduire ku no ni eriri arereirwo na ndina thina na kanitha-ini kurera mundu kanitha-ini ni wega no ni twakinyete handu ni urakora mutumia urakwira ni ndarerirwo kanitha-ini na ndoi sex ni mehia so ndakinya na kihiko-ini ni njui
twagire no komania na muthuri wake kwa ndimukenie na ria turagea mwana full stop orogathirira hau ndifatie gukena ndifatie ku express so na muthuri ukiarugaruge hau ona muthuri ukiatia nduri hau tondu wewe liro wathi gukenia muthuri so nake muthuri aciragia atiriri ukirite uguo tondu renda kuringa ringu ugagithii waterema muthe akaruga ngoro ikarugama akigeri kwiganithia ihenya ria muthuri ni kwengea yes mwanake munini aratengera tondu thakame yake ni gwiratengera nawe yakwira thikahora nigethe uthi wenjeire no ngwase ndiuka ni wikwenja ni tene ugikuyu ni mutumia ndenjaga gikwa mutumia ndathia kwenja gikwa kimuonejaga muthuri niwe wenjaga gikwa kenjera toke gikwa kienjagirwo guo no ngithaka no ukienyure nyukuna ihatha exactly ihenya inene yunagikwa ihatha. Wow. Mugeni mutare. Riu ri tuma kwa erectile dysfunction. Yes. Na tutirikitie. Tuthi na mbere. Yes, erectile dysfunction ri tukugwetaga athuri aria mangitwakinyia ha mundu wa thigara, mundu wina uranywa mira, mundu murwaru, mundu mukuru, muthuri wina stress, no age erectile dysfunction, muthuri wanage accident rigi spinal cord yake kithuka kana communication turekanire tiri hingo cio tukere erectile dysfunction uririkanage ni message citumagwo so angikorwo no wageire accident rigi kiingira igithukia munyiginyigi kana igithukia messaging iyo ya nerves na ndwiri no isagire muthuri rigi munini ni masturbate muno masturbate ni gwika atia gwikenia kuhuthira guoko kana gwikenia ni gutumaga mundu agie na erectile dysfunction. Yes no icungiririe kugia erectile dysfunction tondu wa mbere guku ni guoko na guoko guku kwina nja ngai akiumba kiga kia mutumia kina thiini ni amenyaga uria ekaga number 2 guoko guku no uregulate kuria thiini ndungiota kuregulate so gutire hindi ugakenio ni mutumia number 3 kwina ndumekaga uginya magaconoka ni ndanarero ni nyonaga ni ndicionaga ukona mundu amenyerire na ni arwarire hakiri ndagikara atari nacio akamenya ginya agaconora ona no age guconoka physically no athukie nerves ciake athukie nerves yake regage kurugama mikiha yake regage kurugama at the same time kwi undu ungika masturbation ginya unyihie kiga giaku what yes githie kinyihe na menye ruthina wa masturbation na pornography ci haha ci hakiri-ini muthuri kiga kurugama na kuruta wira uyu hakiri-ini cio cirutaga wira muingi muno nikio iguaga ni nyendete kwirorera Bishop JJ muno tondu hindi ugaga ati uthiite uriri urimite ukorio atiriri ni rwathi moya ati nginya ukamena moya tondu riri riu tuma thabari no riu uranjuri cia moya cia guthiku so muthuri wa mweheria hau ithuothe muthuri na mutumia tuhuthagira hakiri hindi tu uhoro-ini uyu no ri muthuri angifiri ecira nikio iguaga athuri makiuga ati na ni arathi no athie no akome na jeri no ekirite uthio wa waithira aracia mundu ungi yes tondu ni haha it's all in the mind. Haya muthuri kiga no age erectile dysfunction angikorwo riu ha niho atumia ha niho tunyitagira na tukaregera ho angikorwo ngoro yake na hakiri citiri hau no age erectile dysfunction so nikio waragi horo wa preparation yes nigetha kurehe meciria hau na nikio heragwo ati hena na ndrai na athuri andu handu turaikarite handu ninyendete aratakwa hakuhi othe ni athuri na ninyendete guikara na athuri tondu ni thoma maundu maingi muno tuikarite uguo maranjira atiriri ungikaigua kiga kirageria guthaithwo kirugame itire hau no riria kiga kiona mwene uria kiendete kirugamagia kio ndio kana marahenirie kaneguo could be true ndienda utuika case study no heana riri maoni maria muhie kuheana timake kiumbe timake murugamo wake ni maria na igua kuna ni maria na igua kuna ati muthuri ucio agikorwa kuyukitie ona ndafatara gwikora aiguaga tu kiga yake kiarugama na ndikumenya so I think it's the same with you guys ithuĩ na tũrĩ was tondu mutumia akwenda ni uguo ona utamuhutĩtie ngwĩciria uguo tu no njite yes no ngigatungata mutumia wega wone ni akuhurira thimu thutha ungi umenye no arutire wira mwega no ngigathia akire nduhana tindi ugicoka hau tondu mutumia ucio no ko ni thoni arigirwa gukwira ati arigirwa na ntuthia ngwira tugana kuja ucio no gikwara hakire oi hinde wirutanirie kwirutanĩria
ndo mutumia ri kimuharirie na thimu ici ciokire umwire gwika wakinya ri no menya tumia ri ndenda wiciria atiri niki gitumaga tugithi nginya kuhikana twiragwo uri ukatukagurirwo ndege na fiu na nduri wathi airport ona nduri na ni uyu muthuri ucio fiu na ndari na kinya nawe ukoya maguru gathi ati ni ukagurirwo ndege ukimenyaga ndigoka kana ukerirwo meri mutumia ni akenagio ni kiria aigua na nyi mukenagio ni kiria muona nikio muthuri ona mundu ina gakuo ona kafaina kirathi na career second primary ndathomire boarding day school ona secondary ndathomire day school ihe ciagikagira nginya gacicio cicuthiririe mwalimu na gukuru maruthiririe tondu muthuri ni maitho na ni maitho manyu ni very curious mubitwo me very curious kwenda ku explore mwendaga jaga no ndikwakorwo jaga no andu aingi ungirora muthuri ndathi akahikia kairitu karia gokire ke exposed athi akagira karia gakunikitwo no akakahituka mathinda ni marenda ukarora no matirakenda na nikio muthuri aroraga ta gikombe kiria kia taru ndiciraga ungithi gwa Kipchoge uri utengeraga tinda kiheagwo gold ore ciria gicianikite hau hake nja taru uigite mahwa maria mego this tikunikitwo yes so muthuri ni akenagio ni kiu kihithe na ni ari curiosity muno no ningi ni ndakihumburio hanini no ningi gitikathi ndimenyaga mwenda ona kona mutimenyaga niki mwenda runa ithuire tukenagio niki ni atwirwo the words of affirmation no andika ka message kega wahaririria kuma rucini wahaririria wacoke uke hwaini orire wathi kuhutia ri waita mutumia iguaga tari ndaguchaji na niemenaga haya kana tuoka twakinya hau ni ndio rimwe no kone ndiria ngai ari hinya ni tundirio katwarie that whole thing that whole topic wakinya orire wathie kwara taurajia waremo and one thing mutumia gwenda kwira mutumia athuri uria manjirite ona muthuri ni atwika frustrated muno agikorwo ni ageria na aremo kiga giake kiarega kuruga muria kwagire muthuri ucio emenaga akarigwo ni watha cigana akaigua ni akwanjiriirie na ninge ni agutiga nuthu na muthuri ucio ni emenaga muno so mutumia ndagacoke gwiciria ati nowe tu ugiekaga it's two sides koguo anja yondo yo niki ni andu eri marianirie o inyueri mwaranirie tondu inyueri ni mwatwika frustrated mutumia ni ekwihariirie na mutumia gajirie we na atwire ndu ndakehariira ndakera hakiri tondu muthuri wake ndarihota koguo no kamucogothe aiguaga ndekwenda undu na no kakamwira iko uri ukwenda atwire atiriri andu ana wagukinya na ihenya ri thina ukoragwo riki wa mbere ni meciria no ikorwo ni meciria kiuniki no ikorwo kimwe wa keri no gukorwo gutari na briki na nikio kuria TikTok ni mathomithagia horo wa kunyitia andu makona tari itheru tatufundithia horo wa kunyitia ri ni exercise itagwo Kegel exercise na andu ingi na thuri meciragia ni atumia mabatie gwika uguo no ithuothe ni turi kindu gitagwo pelvic area haha na muthuri ni getha ririzuwe ni ungiota gutariria wega kumbira no na gutuka riweti we case study ati muthuri ri aratua ku release ni iguaga mbegu icio ciake cigwika ora na ithu tuiguaga koguo he undu agihinga na meciria ni wona korwo nduri na muscles ni iri icio turari horo wa muscles akorwo na control cigo ndui cigo ndugota kuhingiriria cikuma cigithie ni tari iri concept ya mathugumo ndi mathugumo matoma kinya handu merute tondu nduri na twikaga kinya no uhingiririe so Kegel exercise koragwo kunyitia kinyitia pelvic area kunyitia nda unyitia kiga ginya njira ya kioro kinene nigetha undu ngihota kugia na buriki so it's the same concept so muthuri uyu wina premature ejaculation kindu kia mbere nyamba guthondeka meciria ya keri tukanjia ngamufundithia uhoro wa gwika Kegel exercise ya gatatu wana waigua ni urathie kuma tiga ihenya tondu ngai uria kumbite ri ya kumbite uigire ume uite uguo niguo kiga kianyu kiumbitwo na kiga gitu kiumbitwo gikuthwe uigwe thithi uite tondu gicungiriria kinene kiari mbegu ino itwo ithie kuraihu ithie ciarithie ithiete so wona waigua ni waigua thithi muno ri tondu no mundu uraita na ihenya no akorwo na hypersensitivity ati ni igua thithi muno igaigua thithi na ihenya igaita na ihenya na riu kwina category ri ngi ngukwirite ona ndamenyaga igaitika uria jamba kana mirani ona de ekurora uguo ni mubuto ni uitikire so maita maingi premature ejaculation ni iyo
So the first thing is the mind, then the muscles control, then kugĩa na communication. Waigua nĩ ũrakuhĩrĩria ona hatirĩ thĩna. Waigua nĩ ũterathiĩ gũka mbeume ũhũrwo nĩ karuhu. Wambe ũhihie tondũ maita maingĩ ũyũ wĩna premature ejaculation either rĩngĩ nĩ masturbation yekire kana korwo hakiri ciake ciĩna stress kana kĩ aingĩra igua ũrugarĩ wa mũtumia na thĩinĩ no gũitaitaga tondũ nĩ igua hypersensitivity. So wanakorwo no igua ta ciroka na nĩ ciroka na ihenya ta mbeume ũgerie kũhoreria meciria. Maita maingĩ rĩu mũthĩna nĩ atĩ auma nĩ kũhora. Nditiguo. So hau nĩ horu mũthuri aheagwo irio iria cikũmũteithia akorwo na kĩũria kĩu kĩa irio wa kũrũgamia kĩga kĩu nĩgetha kinya ũcio kĩga gĩkĩ kĩrũgame na thakame ĩyo ĩikare hau ihinda iraihu rĩ ũbataraga kĩndũ gĩtagwo nitric oxide. Nitric oxide. Yes. Yumaga irio-inĩ ta irĩkũ? Nginya no yakaramu na karatathi. Twandĩkĩre arata aitũ matwĩroragira. Yes, so mũthuri nĩgetha rĩu kĩga kĩrũgame thiĩ tugire nĩ tũgũbatara testosterone tũgũbatara zinc icio rĩu nĩ cirathiĩ gũtũma message nĩgetha aikarange hau rĩ ekũhũthĩra nitric oxide. Maita maingĩ nitric oxide ndĩmĩonaga rĩrĩ yonekaga itunda-inĩ rĩa watermelon ĩtukanĩte na nginya mbegũ yayo ũrĩa melon na mbegũ ciacio. Yes. Na kĩndũ gĩgwĩtwo beetroot. So kĩrĩa ũngĩka rĩ nĩ njĩra mũthuri kana mũtumia thondekagĩra mũthuri waku oya watermelon yothe urute gĩkĩ kĩa green oya beetroot yothe ũmĩthambie ũmĩtinangie ona ndũrĩ na blender cihihinyo na ona ũhure kĩrĩa ũcoke ũcuge na gĩcungi no ũnyue kanyamũ kau kana korwo ti ũguo wĩna blender no wĩkĩre ũguo no ũcoke hau thĩinĩ ũmwĩkĩrĩre mbegũ cia marenge onacio nĩ citeithagia mbegũ cia marenge no wĩkĩre mbegũ ici ingĩ the seeds. Actually hinya wa mũthuri rĩ Ngai nĩ atũhete ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra naguo. Ũngĩkora mũtĩ ũrũgamĩte handũ gĩthaka-inĩ kana kwanyu mũciĩ rĩ mũtĩ ũcio wĩ mũnene ũguo nĩgetha ũrũngare ũguo nyitĩrĩirwo nĩ kĩ? Ũnyitĩrĩirwo nĩ mĩrita. Ũrigĩrĩirio nĩ magoko. Na nĩgetha ũciarane ũkoragwo na mbegũ. Hinya wa mũthuri umaga mĩri-inĩ, magoko-inĩ na mbegũ-inĩ. So mĩri ya mũthuri akwa mũtĩ waku nĩ ũrenda ũrũgame wega ukoragwo na mĩri ĩthiĩte mũnyua maĩ ũthia ũtwaraga mĩri kũndũ kũraihu mũno. So hinya wa mũthuri umaga irio-inĩ iria ciumĩte mĩri-inĩ kĩrĩa ũrarĩa na nĩkĩo mũthuri aheagwo akonda na heo itaha nĩ mũtumia wake aheagwo gĩkwa ngwacĩ mwanga indo icio ciothe ciumĩte na rungu mĩri-inĩ magoko ma mũtĩ wa mwĩrĩ. Yes, arĩ irio cia mĩri na menya indo cia mĩri cikoragwo ciĩ whole meal. Whole meal. Ũngĩrora nginya peanut yumaga kona kũu na kũu. Nginya peanut nĩ iteithagia. Yes, iteithagia na kũu. Ũguo mũgaga nĩ mekula njugu. Ti kakara. Yes. Mũkombero mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũhukũra tũrutaga kũmĩri. Mũrubae tũrutaga kũmĩri. So mĩri, magoko na mbegũ ũcio nĩguo hinya wa mũthuri. Mũthuri ũrenda gũcokia erectile dysfunction, premature ejaculation, indo icio ciothe rĩu thiĩte ngacioya ngacithoma ngacithondeka ũndũ ciĩ powder-inĩ no gwĩkĩra maĩ-inĩ ũkanyua kana ũgekĩra ũcũrũ-inĩ ũkanyua kana gacimuthi karĩa as a instant tondũ ti dawa ĩyo ngwendaga kũgwĩta na ningĩ nĩ process twarĩkania no maka message icio citumwo nĩ ka process gegũthiĩ. Ndĩna kĩũria mũndũ wa masturbation wateire sensitivity rĩ no ĩcoke? Ikoragwo one of the saddest things ngoragwo ngĩdeal nayo tondũ nĩ ĩtĩkaga long mũno gũcokia sensitivity ĩyo na mwanake mũnini agĩka masturbation yeciragia tarĩ itherũ no mokaga mamakarĩrĩra ofici yakwa tondũ ndĩ ũndũ ingĩka nĩregire gũcoka no yage gũcoka na no ĩcoke tondũ nginya masturbation nĩ ĩkoragwo ĩ hakiri-inĩ mũno makĩria kwamba kũhonia hakiri nĩ wĩra kũhonia rũ sensitivity ĩyo nĩ wĩra gũcokania mũndũ ũcio nĩ kũruta wĩra mũnene mũno angĩkorwo na mwĩroreri ũratwĩrora nĩ hĩndĩ aranjirie kaba gũtiga tondũ nĩ ũkaga na consequences nyingĩ mũno kwĩrorera pornography na menye cigĩũkaga hamwe ciringo ciothe cirehanaga ũndũ ũmwe so maita maingĩ ũgũkora ndũrahota ũgatiga ona ũgathiĩ ũhikanie ũkore ndũrahota warĩkia no ũthire no wambire gũthiĩ na hau thĩinĩ mũndũ ũrĩa nake warĩrĩ ũrĩa wa prolonged
guikara onake nĩ hakiri twamba gũthondeka hakiri maita maingĩ arĩa mekaga ũguo rĩ hena kĩndũ resist hena kĩndũ arĩa nyonete makoretwo nayo nĩ arĩa manatuĩka sexually abused anake arĩa manatuĩka sexually abused mwanake wanakorwo na psychological trauma aingĩ mũno prolonged actually nĩ more psychological than anything else psychological so it's all in the mind na rĩngĩ na hakiri-inĩ arĩa irareke ndwareke thiĩ biũ gũthiĩ piũ thiĩte agagĩtinda hau so it is mostly in the mind also premature na prolonged maita maingĩ tũthondekaga na hakiri kwambĩrĩria arabu irio ndĩna kĩũria kĩngĩ Karo itũ tondũ maũndũ maya makĩrĩ kuo wakora mwana nĩ aingĩrire maũndũ-inĩ ma gayism na tuge aingĩrire maũndũ ma gayism agĩtuĩka mũtumia can it also contribute to maũndũ ta maya Ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũndigithagia mũno nĩ ũhoro ũhete kĩrigana ndĩrahoya Ngai anguũrĩrie tondũ maũndũ ta macio nĩ maũndũ mena kĩriga of course it can no ĩcangire na ĩrehe maũndũ mangĩ maingĩ na wone mwana ũcio akĩgeria gũcokanwo atĩ agatuĩka mũthuri akaremwo tondũ nginya nĩgetha akinye gũtuĩka mũtumia rĩ ambĩte kũhinyĩrĩria homoni ĩrĩa ĩtagwo testosterone nĩkĩo onaga macenjia mĩthiĩre mĩarĩrie mĩkĩrĩre ya nguo nĩgetha atuĩke so naturally niĩ nawe ũguo tũmbĩtwo niĩ nawe no suppress testosterone na nderu icio cithire biũ yes ũngĩgĩtuĩka mũmama ngenyondo mũno ĩni mũndũ agĩaga na kĩ estrogen rĩ nĩ ĩrehagwo nĩ gũkorwo we ũgĩtegemera mũndũ ũngĩ dependency yes mũndũ no offense no mũndũ ũrĩa ũndĩtaga wa mama akoragwo suppressed kiria koguo niwe mũtumia ende kana dede mũtumia ũyũ niwe ugaga ũgwĩka atĩa nĩkwa akĩdevelop tutabia yes na nĩkĩo wonaga athiaga gũcaria kairĩtu kagĩ kanini nĩgetha agasupress nako nĩgetha testosterone ĩkareho ĩkorwo ĩho mũtumia ũrĩa nake niwe providaga kĩndũ gĩothe akoragwo mũthuri na nĩkĩo thuri atumia aingĩ arĩa atumia arĩa aingĩ nĩo masculine matiendete sex na kana athiĩ kwenda sex athiaga kwenda kũringaringwo tondũ ũcio nĩ ũmũndũrũme ũcio nĩ ũmũndũrũme so niĩ nawe no tũnine we no ũnine thaa icio ũngĩenda gũtuĩka mũtumia no ũtuĩke of course igũtake habits kahora ugakora ugacenjia hakiri cikanjia kwĩra atĩrĩrĩ anga ndĩ mũtumia cikanjia kũrelease hormones cia mũtumia noguo nĩguo nyondo cikũraga mũndũrũme no mere nyondo imere ĩni na kũrĩ na arĩa maragĩtheca rĩu makongerera estrogen magetheca ndũrona mũirĩtu nginya nĩo magarire nginya hanire ũũ nĩ tondũ nĩ etikirie we nĩ mũndũrũme nginya ikiraga mũndũrũme ũguo thiaga ũguo tugo yake yothe nĩ mũndũrũme what so ithuĩ kahora na habit like mũthũngũ augĩte a habit is a disease nĩ gũkorwo koraga so ugakora mũndũ ũcio kũmũcokania nĩ ũkũruta wĩra mũritũ so ndĩrera mũndũ wĩragwo na nĩkĩo wonaga hingo ciothe ũngĩgakora this is another analogy tũgakaria hĩndĩ mweri mwe tene o conference ile gucia nĩ tũgwĩta conference ya nĩ ĩrabatarĩkana analogy ya rĩrĩa wona mũthuri nĩ atuĩka very suppressed thĩinĩ wa kĩhiko nĩ wonaga mutumia nĩ ahota gwĩka maũndũ mothe and unfortunately nĩ ũndũ wa karia mutumia nĩ twaheire mutumia empowerment mutumia nĩ atuĩkire nĩwe kuga mutumia nĩ atuĩkire ũguo mutumia ũcio angĩaga gũkorwo careful a suppress mũthuri ũcio no agathiĩ gũcaria kairĩtu ka wĩra kana kairĩtu gethi wake ecokerie kaũndũrũme kanini aga gwĩka ũguo egũtuĩka rĩu mũhĩrĩga ũcio waiga ũguo na mathĩna mangĩ me mĩciĩ-inĩ maingĩ nĩ maũndũ ta mau maingĩ na mutumia ndamenyaga mutumia ndombĩtwo atuĩke nĩ thomithagia atumia gũcokanwo tondũ niĩ ndarĩ masculine niĩ ndarĩ mũthuri ibuku rĩrĩ nĩ heanĩte consequences cia gũkorwo masculine na hĩndĩ ĩyo wĩ masculine nginya niĩ ndathiaga ngatiga ndahũrania athuri ani ndathuire athuri mũno ndakũmona so that masculinity ithiaga gakinya gĩtanda so ihiko nyingĩ ũrona cirathiĩ cigathiĩ ũguo nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ watuĩkire very empowered na mũthuri angĩona athuri nĩ matuĩkire ti othe aingĩ ona mũthuri
tari na ginya hinya kodu ndari kodu twara arakimenya mutumia ni gupromote nake ndakwirira o ati hingo ciothe no arithia gucaria handu ari ongagirira masculinity akoti uguo kana fujo okay nikio kora atumia aria very strong nio mahuragwo thiini wa kihiko kana maga mistreat o rupio tondu hena masculinity hena ona gutiri miruthi ikaraga hamwe gutiri na rira tugetikira uguo na mutumia tutige kuga what a man can do a woman can do a woman cannot do and a man cannot do we ndugigia intuition iria ndinayo we ndugigia wisdom iria ndinayo na mutumia huthagira femininity nake muthuri huthagira masculinity muthuri huthagira logic ni huthagira emotions na Ngai agitumba ni amenyaga uria areka ndina kiuria karo juria home remedies mundu ni makigeire ciokire na makigia na makire muginya gukinya kwi marakinya nuthu kwi maragitinda hau gutiro ndukuroka home remedies mundu atanoka kuriwe kana tuge ndiramenya hwaini ri ni ndithi kuruta wira muthenya njibatie ndieki twambie hau we uramenya hwaini ni urithi kuruta wira ri no ngore thi kuruta wira ucio wika aca ambiriria na kuhariria uria muriruta wira nake uria muriruta wira nake ni andu kwenda mathia kunywa ucuru wa mandacu na uria aranywira ndari aramuhariria kugo hoiri kuri korwo haro so the first step akoni uramenya ni urithi kuruta wira ambiriria na ithuĩ atumia tukoragwo tuhana ta kuruga mandathi kana kuruga cabaci mutu wamba wikirwo maĩ ugakimwo ugacoka ukaitigwo haria ugatigwo mathaa maiganona ukaimba so ugiukarire ugikagukanda uri ko we soft oguo niguo tumbitwo na ithuĩ tumbitwo tariko ria thitima tugwatagio tugaikara tugikahio nona ithuĩ haria ndehiuhira mwahiuha ni uguo we ni rwageria kuhutia riko ria thitima uguhiaga ni ukuhia na inyu muhana gas ni kwigwatia kuhoria so agikorwo amenya ni wethi kuruta wira tondu ona we wira waku uriagirira wakora gwakwa gwe soft tondu ni de feminine njago no ko de soft ugiukokore ditenderete ona ni uremagwo tondu rageria ukageria ukaremwo so haririria mundu ucio urathie gukora niguo umuharirie na kingwirire mutumia ni endete kuigua na nikio ithuĩ haha niho hena nerves iria nyingi muno na ithuĩ nikio twekirirwo matumbo tuikarage hau na nyumu ikirwo nderu haha mutuhutagie nacio haha ici ti cia wira ungikawe ciragia Ngai acigite hau ciake ticio thaka kana gutinda tugiko aregire gwikira haniki nisia kumuhutia aregire gwikira haniki cikiritwo haha yes tukamuhutia nacio haha uguo na ithu twamuhutia uguo mukaigua kaundu kega but isire cio betwo cia kuhutia na ngingo mutumie ni na ngingo agathi uguo mwire tu maundu twega muririkanie ni muthaka to mutumia ni endete kwirwo ni muthaka oh my god mutumia kanda henania nundu ria akenete muno mutumia kenaga erwo ni muthaka ona kundu kuga directly muthaka kamwira wa weke kaugu hana hari tukogu kamwe kogu akaiga tiga wa wow ni kairitu karia gethiini taririkana kana kanini gakairitu ekaga atia goka kamure baba niko smart na gatindaga uguo uguo niguo akero smart gathiaga kenete urogeria ukeheria na goka ringi baba niko smart na wakera mekire nguo mugithi handu hindi ngi akuria ni vaire nguo smart niguo niguo mutumia ucio hana just murute tu kana kau gethiini wake hindi ya korwe smart basically muri otwana muri okaire tu karia kanini ona muthuri ni kahi tondu nake kahi nikio kahi gathia kwi nyina kahi kendete nyina nyina ndonaga urua kahi gake nona ari ekumucorrect na wendo na nikio na athuri magithi gucaria mami wao he mutumia uria makahikia so ithuothe twikana koguo actually the bottom line yako ni erectile dysfunction na premature ejaculation ni gutwika twana twiri iyo niyo ya bring out the inner child, bring out the boy in you, bring out the girl in her ruta wira ucio wakeri mwakinya haria ri ti guthie ti etagwo ndu marathon riu marathon ni njega ka 100 meters riu ka 100 nuna kaharagirio matuko maingi no mekaga
marathon mukuharire no ni uguthii kahinda karaihu ukiorikiririe ru na hinya tiga guthii eno ya 100 meters ti henya horera to ni uyu ati no hota kugia oria murathi mukihutanagia ureka mutumia ucio ahutie kiega kiu nigetha kiigwe thithi reke akwa embrace reke murane maitho ngwithie mutumia bondaga na maitho reke muhu guku murahutaniria no guo erectile dysfunction ni guthii yumite kanini muteithie mutumia muteithie nawe witikire kuhingura hakiri witikire kuhingura meciria no githii kuria kirio kuria muthenya ri guko kihingurite meciria ukuria kimbegu magoko na miri. Let me ask a question. Yes. Kumundu hano tikunyiha gucekeha ati gucekeha ni akinyire hau ha gukorwo aikaire yo ari yo can you be like this no ukorwo uri yo no meciria ati prepared wathi hari uremereru asa nigetha uikare uguo ranyonia ta karamu kau hakiri nicio cirutite wira uria muingi muno hakiri ni irutire ungiremererwo niki ungithi ukore ni kumu ukore mundu ucio ni aranunga ukore mundu ucio hena kindu kiragu turn off he kindu gia turn off no uhore hau na turirikanaga higo ciothe Ngai atwikirire the 5 senses ya kuona kiriona kiraigua kiria sama kiria nungira so hygiene is very important. No uthie tu manani ukwihari na ndio kwendete muthuru wangenirie handu anjirire uri hariirie na agathie keharirie no riria kinyire ona mwiri tu ucio mwiri ucio aruta nguo munungo ria waumire hau ahorire hau akihora kana no ukorwo kwe uguciritio no mumbitwo differently no kowe ukenagio ni nyondo ungi akenagio ni thutha ungi akenagio ni magego ungi uthie ringi tuge yume blind date wa muona uigue ai ugu mundu athome mundu wake yes menya ni kiwendete tiga guthii gwikate hero ndacemania na atumia makiaria TikTok maragi uhoro wa tropic wa ganadwe toni ugiukire ndiraigua ati mareka ati tropic thiku ici ni ciacenjirie wira tropic gwate kana icenjetie wira peppermint anything that has menthol yes riu niguo ngwenda indo ciothe cina menthol ni kiciikaga ni thithi it's the sense of touch so igekira thithi na nikio athuri marakenio ni thithi ucio ni kuigua ni kumateithiriria guikaikara riu menthol ndiraigua niguo kurathie kiraikaga ni sensitivity ni nyenda gusama ndiciritie na research rejekete na kaugi kanini kana kaingi karia ndina kwatiriri Ngai akiumba uhoro uyu wa kuona na kimwiriri ni aciritie na ni anyitithanitie na the 5 senses iria tugire kuona muthuri akona agakena ukanungira atumia ni makenagio ni muthuri ununga wega by the way tukendete muno mundu ranunga wega nona ni akamuto uguo tukenagio ni mundu uranunga wega atomake korwo nginya i perfume heka munungo ona muthuri ni kenaga na nio iriria muthuri endete ara ovulate tondu heka munungo kega munungo fulani na ti kamunungo atiga kurehwo gakuongererwo iguru Ngai ni atumbite tuhuthire naturally ni twendete kuigua tumia ni twendete kuigua ona riria andu giko-ini giki nunaga ni ri weuri niki tutacautaga twi giko-ini giki na andu mahehanagirira nigetha sensation kauguo ni mukahehanirira uguo mukahinga maitho haya iwe ngi akana ikoragwo taste mugakimumunya na muka iwe ngi ni ya touch so mento eno kiria rekaria hutia kigari akaigua thithi extra akaigua kiundu atangihota gutariria so nikio marahuthira mento na riu mamenyera matigugitura nayo thina tonie kumenyera kuria rongi no matuikaga atiriri ati no marute wira no gutuikaga ni gufunga no bao ici stirahinga mundu tocio agirirwo ni kuthii arorerwo semen yake tondu maita maingi ona muthuri tocio na no konda erectile dysfunction no konda ndari premature ejaculation ni muthuri tu wa kawaida na ndari akorwo na thina iria tu ingituma umenyekana heri tori rigwetagwo andu aingi matariendete na shoot blank nigetha umenye kana ni blank shots no cithire urutwo semen urute semen ine ya no microscope ini turore haria microscope ini ni turoraga tukona kwi mithemba kwi mathina mangi riu maciarwo ni hau anjuria
no igue mundu ero ena low sperm count. Okay. Na no uthi arore ena low mortality of sperms. Kwe muthuri o kuruta muthuri ni agirwo ni kuruta average a percentage ya sperms mugutuika 40 million and above. Okay. Well, diwe numbers wega, but that is it. 40 million na kindu we tukire hinya ona ithu beto tukire tuingi tunini the microscopic actually tuingi so ugakora atiriri he muthuri utari na namba iria cikinyanire na kwi ungi nake ena mbegu ino ya muthuri ikoragwo yumbitwo niri mutwe na mutingwe so kwi nayo rigi na kamutwe gaka no makako kena hinya na nigetha gatengere gathii gakore mbegu ya mutumia karugame hau karute poison fulani ti poison ni chemical chemical fulani getha kahote kuingira ku thiini mbegu-ini ya mutumia. Mbegu ya mutumia nayo ikoragwo na gishelter gia coconut kiria tukiuragwo ni gabegu kau kamwetu. So mbegu ino ya muthuri no ikorwo wa mbere ti njiganu tondu cio no kwa cie nyingi ni getha cikiuma haria cia tumirwo cigithio uguo iji icio ciothe cithie cigikuaga iria ingi tondu nake mutumia uria ombitwo ni njeciria twiriga kwaria uhoro wacio akoragwo akifight kuraga mbegu ici tondu arakiona ti cia ni indo foreign. So karia kena hinya no ko gatoforaga. So muthuri no athia kore ndari na njiganu. Number 2 no akorwo ndirathambira uria kwagiriire no makathambire. Number 3 no ikorwo ndiri na mutwe kana ndiri na mutingwe kana ndiri na hinya muiganu. Riu aya atatu a muicori no mathateithike uria itangihota gucenjia na nginya na ndagitari ndangihota gucenjia ni uria waciaritwo ndari mbegu ona kiona kikwenda maciara guo impotent ni arutaga semen ni arugamagia ni eka maundu mothe no ndari kindu no uyu wina citari muoyo no nguhe irio no nguhe na indo ingi kuhe cicokio hena uyu uratira thambira kahora na guthambira kahora ti kuga ati ni agire premature ejaculation kana erectile dysfunction ono so ina erectile dysfunction no aguciarithie by the way yes bora ni tukika tunini uguo tungithie tuthie na tukituke so ndukaneciria ati tondu uyu ndara ena premature ejaculation ndeguciarithia na kwi ungi nangi kana tinde hau no ndangiguciarithia tondu mbegu ciake citina uigiririku uria wagiriire. So riu hau niho athuri mugaga ati ni ndaringa no guciarithia riu gakora akani ndi na mbegu nyingi kue ciena hinya na riu tugire tugucihe mbegu icio hinya na ki package ile tugire meri magoko mana mbegu kiri uraria kiu nikio tuheaga hinya na ki na rimwe tugiciuraga na njohi kana na thigara. Wow, do women experience the same erectile dysfunction? Tuge athuri riu itu dingi tu erectile dysfunction tondu tikiri na erection itu etagwo low libido causes ko ndareigua niki gitumaga atumia ingi actually na majiraga matiramenyete ati ni mutumia ni abati kwiriria afati kari oguo andu ingi matiroya ati ni sawa mundu ingi makwira ai kamutumia abati kuigua ndu no maita baigi ni conditioning ile ya hari kujira kamutumia every once a month ni hidi ya ovulation agiru ni iguaga ai akaigua tagenukire ni thakarire muno gakothi ni kagirire no tiothe my experience aga tondu ukire na aria mena hormonal imbalance ovulation ya oiruo kwina aria mena hormonal imbalance ndari kindu aiguaga kwina aria mahuthirire dawa cia family planning ni mahingika ona matimenyanagia ni na ruguru kana na itherero nturire nyamu icio ci topic that's okay nturire serious topic ya kodika hurwo muno ndungihurwo tondu ni nyonete andu muno TikTok makiaria makauga ti njega actually to take ithuĩ to protect our women. Yes, kiria gikaga ni ati ina side effects ni kuhiriria mutikagie mwana no gutigirwo mutumia murwaru wow riu ri ni ndio natari kurikiria twarikiria topic itu kigani kinyihaga mundu uria arakura how do you kana kinyihaga how do you rekejitikire how do you wow no ngamatwirire ni no njurie mwiroreri atwire tondu ndiui hau. Wow, andu aya ri aya mena mathina ma mothe ya erectile whatever hari undu uramateithia ndita karo na DRNB yes ni ndimeciritie muno
Yo nikio ndi hau nikithandi mathondekere remedies. So ngithi office ya R&B ukero wa mbere akonenda appointment yuke twarie tuiguane tuone thina wi ha exactly tuone tungiuthondeka. No ngithi nduka-ini uheane acio ndakuria acio me nduka-ini ona no mathomete thikiriria ambe arore miaka yaku arore thina ukinyite na wathi uhinguke ndungigithi kuga ndenda kiria. So nindi kanyamu njitaga Takum. Takum ni kamuthuri uria utari na hinya na tari na ndaro ona ki riu haria ni ahwerekeire na kaudi heaga andu anini. Okay. Indo icio ciothe cithondeketwo na indo cia kimerera, indo cia indigenous, indo organic style na chemicals. So stile tete ni kindu kunywa uigue hau asa. Number 2, muthuri ona akirenda kurigiriria muthiuri wake ndukanaimbe kana muthiuri ni muibu already kana na prostatitis kana ni arenda kumenyerera ukuru-ini wake akienge wega ndakae gukorwo na thina. Ndi muthondekeire kanyamu getagwo Prostismart. Okay. Kanyamu kau geta ndukanite indo ici cia ndirauga cia mirima goko na mbegu in proportions ici guteithia muthuri ucio. Okay. Nake muthuri uyu wina low sperm count na uyu wina sperm uyu urenda guciarithia no urenda kuongererwo hinya hena his erogenous. Hena package ya o muthuri umarorete the kihinyo the kuo ngithi kwa R&B umwire ni ndoka kuo na thuri ni kuo athuri aingi no ni mateithikagira kuo muno. Wow. Tutigukimera moke tondu riu thina withu thuri ni kuhitha na ndukahithe riu ni ndirakena riu ni matigite kwihitha mabetie kwiyumiria mokaga wega muno kuona mundu okaga thitima kana kahura thimu na kauga riu ndi andu ni matigite guconoka tondu ameci mingi hau niho irugamira kana hau niho ithukiire irugamika negwe twathukana na kuria bedroom tumaga nja tukarwa tuorio niki turorania tukauga ni mbeca tukauga nganda ni aranjira ngani aranyima gitio no tutiaragia ciana haria thiini neguo. Wow. Ni ndakena riu ni ugitwira R&B Rejuvenating Nature's Beam kuria mukoragwo uria mundu angioda. I know there are people watch us from diaspora kana ni mundu deliver ko ni tutumaga gutikutumaga na shino mwirorithi ti ku market tu ku marketaga nyamu icio yuma ya ugima mwega wa mwiri no ikohe na kihonia ri hatie bata to get keep andu kana nete. That's true. Na bona macio mothe touga maingĩ na nĩ maria ũngĩka we mwene. Anyway, thengio muno mwiroreri witu ni tondu wa guikara hau ni tondu wa kwaranĩria na ithuĩ na ni turakenio ni feedback. Ni njũĩ twaria maundu maingĩ muno twatamburukia uhoro wa thuri wegani na njĩra ya ũciari no ko wina ciũria ũngĩenda kũnjũria no ko nĩ ũkwenda gũkinyĩra timu yakwa ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Rejuvenating Nature's Beam kana R&B. Ũngĩthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.rnb.co.ke ni ukuona maundu mamwe maria twikaga na indo imwe icio ci hau iria twandikite products na no wode kuma hau website-ini. Ningi ũngĩkorwo ni ukwenda kuoda kana kuria kiuria ukura thimu call center itu ni 0711621563 0711621563. Mahinda maria mega ma kuhura ni mathaa ma wira no akorwo wanya na message wona video ino tuku no uhure tuona missed call tugakuhurira wana wale mwone kuhura thimu ri twandikire message +254 711621563 +254 711621563 twe website twe WhatsApp ine na message ya kawaida na no uhure thimu na ningi no tucerere mucii munene gwitu ni Thika Town haria section 9 hau utanakinya Chania Tourist Lodge wahituka thibitari wa Lavin hau mbere ni ukuona mwena waku Orio. Get healthy and stay healthy with Caro your health coach na ni tukire na nduka iria igukuhiriirie hau. So kogo wathi mtandao-ini wakwa Caro your health coach Facebook, Instagram, TikTok ni ukuona kuria nduka iria igukuhiriirie iri tondu twi town iyo igukuhiriirie. Karibu sana. Nijugaga we get healthy and stay healthy with Caro your health coach. Thank you very much Caro. Karibu. Tushemanye ndiko kufagira kimeke kiki but I don't know in God's right time. Yes. Nejo ni tukana tafarire ege. Yes. Arugo goka we kiria megutwira. Ni sawa. Nitwikite Caro your health coach na nitwikite tata wa murio. So it's up to our viewers gutwira kiria mekwenda. Nejo ni tuguthitwe engage tani tukwo tugiteithia because at the end of the day we want to help people. Kabisa. Na oho tukorwo mundu ungekora how in future ako at least na knowledge hini kikira muthenia. Thank you for coming. You're very calm and very settled. Really? Customer flow. Karibu sana. It is very easy kwaria nawe. Thank you muno. Karibu. Tucemanie hindu ĩngĩ Ngai agutukinyaniria. Asante. Na ndakena muno always to have you in my show. Asante.
haya thegi muno mwiroreri ani gwenda ni muwe ni njitagia feedback of each and every show. I would love feedback for this show. Namba yakwa ni ikoragwo hau screen-ini nyandikira na andu ario othe mungire mu comment hau na mwina ciuria. Nije kwina mundu ukuona tabarira eno ari mu comment hau tondu ekuona andu ta mekuona tena thina fulani. You write me down those questions. Nigakuriria tabarira-ini eno enge ciothe nyandikira WhatsApp ngoka nacio haha na tugacokerio ni mutaramu tondu Ngai riu ni araturathimira na mutaramu wakorwo agituhe maundu maya. Njitaga muhewa maingi nitucemanie in the next show. Gugutigana kabuni ya Express Terrazzo ndimwendete muno. Have a good night. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga tĩri thĩinĩ wa floor, magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya Dockside na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra, na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.